yakwa hinya muno na ona ingiaga maundu mangi o mothe kiu ni gikeno gigutura ngoro-ini yakwa bas murwaru wi muthuri mwega muno thengio na ni unite nyimbo nyingi muno thengio muno he kiringida gukuria njuria he kaundu ukoragwo uwi andu matoi ka murwaru na ni kega muno kaundu karia njui andu matoi ri ni ati nie ni njui riria ngacomoka guku ona mutumia wakwa no we uwi tu we no mutumia wakwa thekaga karira maithori ona arata akwa akiria ngwire kaundu akiria ngwire kau gati undu ti andu ingi moi ati nie ngaima guku 2051 ndina miaka 86 Joseph Murwaru akaima guku ena miaka 86 2051 kiriko kia Ngai na nikio igwa ngiina Ngai gatiriri Ngai ni wama na wakwihokwo wega wake ndariganagirwo oiga ni egwika no nginya geka wega wake ndariganagirwo ati mungigia kiriko na Ngai uguo mwerana niguo akahingia riu riria wonyona guku nie ngithie ndikoragwo ndina wasiwasi ngoragwo ndi mundu mukenu muno uteretigire undu ona umwe tondu nimenyaga kiriko gitu na Ngai ona ingĩigua kwagamba bomu pa ndimaka ndamenya kiriko gitu na tabotige kurere muno tabotige Joseph Murwaru cio rende totare waigua nie ndire taigua ndaneka interview aini aingĩ yani kaundu karia andu matoi gaku kega 2051 na ndikarwara gathie ndi mugima uguo ndikirire wega ndihorereire ndithekeirie uguo ndiratheka Jesus Christ wandora gite ndibona ndi mundu mukenu mwathani how is this ukaumathe wina miaka 86 ndi mundu mukenu muno mundu ndi mundu yake kenete 2051 leo ndigitie miaka 31 man tamaka Ngai uguo kira ndina kio gyaku kunengere unengere unengere nie ndiririo wega riu nie ndiaga indo ciakwa itaina wasiwasi mashabiki ndakora nie ndire wasiwasi ya muturire na nikio ngindora miaka iria andu aria mamenyire uria tauko tau ni njure ya matu na Facebook ngindamaka uria ndajitie kuina hiana no guo hiana na ngathie ngwiririe kuhiana uguo hiina tufuite wakwa tukiumite hanini otunya ni ukorwo wakwa na mutu wakwa ndina mbui koguo miaka iyo ri ni uko twaima tutinge muno you know we ucio niguo horo ndagika igire turikie ucio niguo horo ucio niguo kweli wa babo ngwiciria ici nici kwandiko kinya magatheti-ini mabroga mana mandikaga ri aria aku muno ni moyo uguo ati nie ni njiraga Ngai miaka iria ngenda kuma nayo tondu ndingienda gutuike ati kiria gigoka mbere ungikira uguo ni uitareke gwire kaundu waigua tukirikia na nikio anjuria kiru kiu kia bata muno andu ni magweta maundu maingi muno na makaigua maundu maria mekwenda na ni matuka mona makariganirwo ni undu umwe uhariria ngoro na he mandiko maugaga atiriri menyithia matuko makwa maria gutura thi ungimenya matuko maku maria gutura thi no menye ndugutura thi no ugutura na andu na gitio uture andu na ndugu uturie gitio thiini wa andu tondu thiini guturagwo muno na o mundu ni ari ireke gwika atia ya gutura nie ndaneka interview aini aingĩ muno atene but wewe wa mwanya mashabiki ma Murwaru agikone kuri kindu uigagira Murwaru anengere atige miaka 31 Jesus Christ 55 Jesus riu ri na sekendi ithano a Kenya aini riu anga miaka 3 ni kugwetanga maita maingi we tuteretange jitaga Murwaru ungira a Kenya atira sekendi ithano ngwenda kwira a Kenya meyumiririe muno na makiria muno ta ihinda riri kwina murimu wa covid andu mathina mbere na kwigitira uria marirwo ni thirikari memenyerere na nigetha tuteithiririe thirikari itu ona umeteithie tondu hindi ya mundu ekwimenyerera ni arekondu mwega muno njoke njuge atiriri kirikia riu piyo ni ngwenda kugeithia aria tucianirwo nao mwari wa maitu amuru wa maitu aciari akwa mashabiki maitu mothe maria maratuthikiria umuthi na he timu ndungataga nayo kuria kanitha wa PCA Zimmerman the team Ushers riu acio ni ndamageithia muno ona mutungatiri witu mageithike muno ciana ciakwa family yakwa mageithike muno
na nĩndĩmendete nĩ wagithĩrĩkire mathugunĩ Bethi Gitonga Jackie Kate Madam Mopawa kana Madam Florence Mopawa mũrutagwo wa Karush onake arota gwĩkĩra haha Peter Shiro Kimani kuma mwena wa Mweki Peter Mungai wa Warango marauga njamba ĩyo nĩ itũ mũno nĩ andũ aingĩ mũno mandũmĩire message nĩ thank you mũno nĩ timu na njoma na ningĩ mũno nĩ ngũgwĩtanga awa thank you heana namba yaku thank you namba yakwa nĩ 0721 726 583 0721 726 583 ũngĩkorwo wĩna ũndũ wothe ũngĩenda MC ũngĩkorwo na ũndũ wothe ũngĩenda system rĩu nĩ ngũgwĩtangĩra na he mũtumia ndĩte mũno wĩtagwo Lilian Lilian Young Lilian Young rĩrĩa ũrĩmuona na mũtumia ũgwĩtwo Wanjĩia ũmwĩre wa muona mũtumia wakwa amwete gĩtĩo na akamwenda na njĩra nene mũno Wanjĩia ũrĩa wa gũkũ mũtumia wakwa egĩtĩo kĩnene mũno atũraga mũragia kamuona rĩ na ngwĩciria tũrĩaria nake hĩndĩ ĩmwe twaria nake tondũ ndigũkĩaga namba yake ya thimũ ngĩrĩ nayo rĩ ndigenda maikaria thĩ manyuanĩre cai amwendete mũno rĩu kwamba ũthiĩ na mbica yaku ũmuonie ngwamba thiĩ na rĩu ndingĩ mũthũngũ mũirũ atũrĩte anjĩrĩte ibatie ũranjĩrie ndoka tũhũrwo selfie nĩgetha akuone tondũ aiguaga mũthũngũ mũirũ akarigwo mũthũngũ ũyũ mũirũ rĩ nĩ ũrĩkũ mathaa maitũ nĩ mathira biũ no ngũgwĩta ũgĩe na mahinda mega thengio no gĩthiĩ njoĩ na niĩ ndacokia ngatho mũno na nĩ wega nĩ kũnjĩta Pastor Kenyatta nake nĩ ingĩra tũnengerekio nĩ twana ndagĩka cia Pastor Kenyatta igĩrĩ thank you very much our Joseph Mũrwaru asante sana wĩ thahabu thank you no kinyũkĩte gĩcokia mũrũthi ũkiumagara amen thank you amen